tondu ko ugura ni wa mamu wanyu ni wathiite uria kwagiriire ku ni kuga mama wanyu ni arire indo iria ciagirwo ko ciake nona no ndungihura ndegwa na kiria njohi utware tondu riu ri aiko mama wanyu ni ahetwo uihwa ri ucoke umutwarire uihwa ringi ri ndu wana wa murithia kiagararu ithe ndakithagithia against tondu gutiri hindu ngiria uihwa maita meri ago ni arire uihwa urorwo twi hamwe mamu wanyu akigurwo tondu ucio niwe ureta mama agurwo uihwa ndarite indo ni gukeria na mamu wanyu na baba wanyu niwe ukuhe rutha rwa gutwara uihwa ucio tondu baba wanyu akirwo ugurite mamu wanyu riu ndungioya uhure uihwa mburi utware tu asa tondu mburi cia kuhoya irua ri njugire ni mwate na ndurume ijo cio cia guthi kuhoya ki mwate na ndurume uihwa ri ni entitlement ya mama wanyu tondu mamu wanyu ni endirio so mwene uihwa no literally mwene uihwa ni baba wanyu ucio niwe main tariu ri kihe giakwa gitingitwarira nyina uihwa njikarite thi ni we kiambe kinjire na tondu baba ndirona ugurani waku wina kaundu keho ri na kuria ni maretia uihwa ri kuria ni maretia uihwa na ndona mburi cio gendi-ini waneanire no uihwa hatiriri baba tu ihe ciake cikaria cikamwira ni sawa tuthie ringi ni hoti itari tugathie riu tugatwara uihwa no ti oya atware uihwa no igire uguo ndimenyaga kiria kiumire ku gikuyu gia kwira andu othe matware uihwa njenga na ke ndakiona mwana kiokira aheo karira kaigana utote akatengera kirumaga nyina na uihwa na mori andu mokira macigurite niguo mundu urokira uhurite mburi atia no ugurani ni wanyukwa tariu ugurani waku njenga akiri waku atakiri wa kihi giaku na kaundu gothe kangenda gwika ni undu wa mutumia waku no nginya kambe gakurie ugikera ni ri ndakinyirie mburi 50 na riu ri ni ndambire kwaga mahinya no mundeithiririe tondu no ugurani ri no wa muthuri na ihia ciake ona mburi cia 50 ciaragwo ni cia muthuri na ihia ciana ciaku igaikara thi gakimenya kiria giatigarite magakugwatia nawe ugathii ukarikia kugura nyina no tikioe mori kihure ati mori yanyu mori ya mamu wanyu ndia twaritwo rucio ugathii gwetha mori ndwambe uthii kuria kwa mamu wanyu umenye kana uhoro ucio niguo mori tiari ndwari wathii kuu waigua kirira kiria uraheyo na ugurani wa makinya mugurani wa mamu wanyu ri matua ndugutua ya but riu anake marokira mundu agahura mburi kerwo twara uihwa koya mburi atwarite kerwo twara mori akoya mburi atwarite to me mundu niguo kwamba gwikara thia benjere ugurani tondu hau hatatwaritwo mori ri na hau hatatwaritwo uihwa njenga ri no ukorwo na 50 ndiatwaritwo yothe ona aiko thina wakwa nyu ni ugurani ri na ni uihwa ndwatwarirwo ri ndwambe wenjere baba akinyitie hana njano ciho itiguo agura na mburi 50 ri mwambe murike tondu no ngitwara uihwa ri na baba wanyu aguranite mburi 50 ri ndarikirie ri na kwina ndigiriri nginya indo cia migambo ri utire solution ukuhe tondu mundu ni anyua njohi ni uihura muria akenyua njohi akirio ni uihwa no kona njohi ndi agitwarirwo so there are many aspects tikaudu solution ya njohi ti uihwa sokai haria barangi njo menye ugurani wa maitu wathire atia guku ri njohi ndi atwarirwo gwatwarirwo ki soda bas ukamenya bara kuria thi ina thina muno na njenga wambe uikarage uyu atiriri Mugikuyu aturitwo ni spirituality na nikio kiugaga mundu ndakuaga ku athiana miri ya migongoe ona muri wa mugongoe the taproot ati na wa maithe maitu me guku so maithe ma uria mekaga ri no uria meritwo ni Ngai mataritwo ni Ngai ri ithu tutingitika gwika tutingiuka kugarura na tukigarura kaundu twambaga kumahoya rutha tathi wenjere ituika igongona ria ituika wone uria riathiaga kuria no nginya matuhe rutha wanita rora magongona mothe ma Mugikuyu ngoima ya bara kwaririo itanathenjwo ona kana itanahihinywo niki ni tondu kihoto ona Biblia ni yandikite Ngai yukire kiuria Kaini ya muru wa nyukwa kimwani eti ni ndimuroraga na ni handikitwo ati Ngai ni augire ndirakiigua thakame yake ikindirira itiri uguo kihoto na kia mundu witiri-ini ri nikihingaga njenga tariu na ingithia handu mbuite uguo mbuhinye ngurage na njuke haha ndire muno maithori no ndiriha tondu thakame yaku ri ona ko gutire mundu wanyonire thakame yaku no iriaria riu ri aya metiri-ini mena kihoto ona
aya metirire mena kihoto agorwo njenga we muhirira wanyu ndwikaga undu muna na ni weka acio ni megukuhura ago muhirira wanyu ni wikaga undu muna na ni weka ni megukurathima masumo gikuo kiu ga gwicuma ati ngomi na maithe manyu megecuma tariu kiheo giki ndinakio njenga gia kwaria kirira gikiri ni masumo ma ndira citu ti guthoma university ndathire ni isumo mundu agakwigaira ngomi cianyu igagwitikira igakuhikirira ona wi munini igakorwo kiho na njira ĩrĩa ũragererio nĩo igakorwo no magakũrathima marĩ kũrĩa marĩ you see so hĩndĩ ĩrĩa ũkũgũga noti ya gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũthiĩ against mũtaratara wa mũgĩkũyũ naho okuo gũkambĩrĩria thĩna nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ twahorohia mbara ciao so in a nutshell ngwendaga gũkwĩra nĩ atĩ andũ marore irua rĩrĩ nĩ igongona we wahũra mbũri watwara wĩhwa baba wanyu nĩ atwarĩte wĩhwa aya meukire mekuga atĩ ũyũ akĩrehe wĩhwa na twarĩire rĩrĩa twarĩ kuo koguo nĩ kĩagararu rĩu nyingĩ ĩndĩ wakĩrehe kĩagararu gũtwarĩra mũndũ ĩndĩ kĩagararu wagarara rĩu ningĩ mũtaratara wa mũgĩkũyũ tondũ rĩrĩ tarĩu rũracio tugaga rũtioyagwo kerĩ tugaga ũguo nĩkĩ tondũ kĩndũ kĩanatuo kĩndũ nĩ gĩatuo kĩndũ ndũngĩigĩrĩra nyingĩ rũracio ndũngiuga atĩrĩrĩ we nĩ watwara mwate na harika ikĩhĩ gĩaku nĩ kĩagimara nĩ kĩuga reke ndware mwate na harika wa baba atĩa na mwate na nĩ gũikarirwo gĩikaro na mĩario ĩkĩario the low vibration and energy mĩario ĩkĩario na athuri makĩaria na makĩoha na njohi kĩo ĩtagwo njohi nĩ njohi wĩra wayo warĩ wa kuoha the seal njohi we've put the seal ciugo icio twaria we have put a seal so ndũngĩthiĩ ningĩ ũtware mwate na harika rĩu atĩ ningĩ kũgĩe gĩikaro kĩngĩ thĩ hihi kũu hahanda ithĩgĩ gũtagaikarwo thĩ gũcirĩrwo ũgũrani waku gũtagaikarwo thĩ gũcirĩrwo mwĩtĩkanĩre nĩguo rĩu rĩ ũthoni ũyũ nĩ ũragwo mĩario yaririo ĩho so ona irua noguo mama wanyu anoya wĩhwa ndangĩwoya rĩngĩ ndaigua maũndũ merĩ marakĩrĩa mũgĩkũyũ mũno na hihi nĩ handũ tũtaramenya irua yes na ũgũrani kwanja njenga ũgũrani ũrĩte andũ ũrĩa ũtarĩ wona nĩ ũndũ wa indo ithatũ kĩagararu wanyita andũ makagararana mũndũ akarĩa kĩrĩa atagĩrĩirwo nĩ kũrĩa twĩ hamwe maruna marĩa ndanaigua nĩ mana rwa mbũri 100 na rwa gĩkũyũ kũrĩ rũngĩ rwĩtagwo runo rwa gatonye rwa mbũri 120 kũrĩ runo rwa ndiranga rwa mbũri 150 na rwa gĩtheca njogu mbũri 200 gĩtheca njogu nĩ runo no ũthi kũndũ endeire mũirĩtu mbũri 200 wambire kuga gĩkũyũ gĩtiathiaga ũguo nĩ gĩathiaga nĩtũrĩaria kĩrĩra gĩa kũgũra runo no rĩa rũgũragwo kĩu nĩ njũĩ nĩkĩo tũkũingĩra ũmũthĩ ndĩrenda tũrĩkie gĩkĩ irua next Friday nĩtũkarora kĩrĩra gĩkĩ kĩa rĩrĩ kĩũgũrani tondũ ndaigua mwĩkũ arakĩrĩo nĩ maũndũ macio merĩ nona irua tondũ gũtirĩ kĩgũrũki kĩgũrũka kĩa rua rũirigo-inĩ ĩni tondũ thakame ĩno ũrathiĩ gũitarĩ njugire ũhoro wa responsibility kĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩongererwo responsibility nĩ rũrĩrĩ nĩwatuĩka mwanake good rĩu okorwo nĩ kũrĩ irumi ikuga imumĩte thutha ũguo akorwo nĩ kũrĩ irathimo iguka imumĩte thutha ũguo ũkona mũndũ nĩ arua ena mĩaka 25 atongire aigana hĩndĩ gũkĩire tondũ indo nĩ ciamuonererio kwao ũtonga na macumo makwao nĩ magĩe indo mwanake wa mĩaka 25 ena indo ũngĩ nake nĩ arua ararĩ mũgĩ agakĩga ararĩ na indo kũrĩa kwao gwĩtwo indo na kana karoneka taka kagĩa kĩndũ gakahara mwana ũtararĩ handũ nĩ agũrũka mwana ũtararĩ handũ nĩ ambia kũnyua bangi mwana ũtararĩ handũ nĩ anyua njohi arogotwo mũtaro no tondũ nĩ aruire akĩingĩra thĩinĩ wa rũirigo na kwĩ mĩario yarĩtio nĩkĩo tũroika haha hena thĩna njenga ũkaigua mũndũ gwitũ mũndũ angĩtwo ng'ang'a mama ndakahikania na egũtũra njohi-inĩ nĩ immediately harĩa arua ngomi ciao rĩu arua na ng'ang'a ici itituĩkaga tũhũ itaruĩte ituĩkaga tũhũ ciarua rĩu ona ciarua-rĩ nĩ ciaingĩra rũirigo-inĩ rwa ngomi nĩ ciahota kũmona ngwatĩro to thakame ndĩgĩitĩkire na igongona rĩtigĩikirwo rĩu responsibility atwarĩ ũracio ciake mbambatĩra tondũ gũtirĩ kĩhĩ kĩhikanagia rĩu nĩ aheo rũtha rwa kũhikania
ne kaone tene ne ayo rutaro guthiita ne ayo rutaro gukorwo atiru ni mwanake no agitire the community ne atika kuno ke ne atuika warrior. So responsibility ne ciambatira na riu gikiro kiu gia kurua nikio kia mutonye thiini wa ruiriko ogoro guka we ne ugite kaundu ogoro guika mugambo ogoro ritwa riake ri kirumi ikamunyita na nikio nda kwira atiriri witikie guku kwa ngomi kana the spiritual world ya mwiko ya live niki gitumaga ukaigwa mundu arikwira gwitu mundu wothe wetwo ng'ang'a njohi naka maturanaga ndaikanagia aturage murefu niki na ng'ang'a iyo ni ciaritwo na brother ingi njega ni tondu ona naming system ya mwikuyu ri yumaga kuria tiri-ini toni jitako karanja wa Mwangi mami witu hindi ajiaraga ni amenyaga kana karia araciara gegwitwo atia mwanake na muiretu mahikania tu no tuhote gutariria ciana cia uria cigetwo no ngoni ciana 10 kambere kagetwo ngani tondu cio ngimeho ona ria metiri-ini kuna kuga atiriri riria waciarwo Njenga riria mamu wanyu agwitire Njenga spirit ya Njenga yambire gukuingira no ngirona ni ukuona similarity ya Njenga we na Njenga uria mamu wanyu atuite ukona hena tika similarity keho nona ogo Njenga yari na kirumi ni oragite mundu ni ekite ona we nawe ugatonywo ni maundu mau riria ukarua magakuingira tuguo naming system ya mwikuyu uri tiwe utuaga uria kwenda gutua ciana ni nuti mwiretu agia kana ka mbere atuithe kana nyina wa muthuri it's a direct mage gwika uguo kana kauga ture na thina ruo kurwara ki riu ri kwe aingi maburu kaite-ini uguo umana sai aigathi athikiririe umana mugatekani ona ndari arameria tondu wa riri arorete mwana kihi giake kirorete kurua ni hingo mareka KCPA kihi giake gikirie kurua githi kurua ri wagweta auga atiri haiya na mana manang'ania kungituo ng'ania taruo twitwo kihi giki giakwa mahanago ni akunyua ni aubani ya kiria kingi nona na mwana uyu ri very innocent tukirora no ri ndiarirua ngomi ciao ni ciamenya ng'ania riu ha uguo maundu maria ni moka turigika atia tweheranie mwana uyu na maundu macio ma kunyua njohi mo maramari maundu maya moka mairigire maundu maya makua na gariri arua niguo rona mwana ni aja riu niho hau toka ni tondu ntwateire magongona ri na tugite unduire witu Njenga ri andu mathia ma overlookite tu maundu nona ku overlook tundu tu na uthire kiugo gia thiri no riu tuga thiri andu mogaga inyu muri akurihia mathiri tugaga uguo tondu riri ona twirago turia gukiria ngomia ngate no ni ndenda gutariria wega biu haha ni undu wire ici gukorwo cie nyingi ri Njenga ri kuringanaga na haria moko maria mundu agwira ukigwira moko moru ri nwanyita ni ukwirira ukigwira moko mega makirira gikaru kiria githeru ni uguteithika tugwika atia tweherano na maundu maya tugwika atiriri ni kwenjera tukwenjera tucoke mucii nikio turauga tucokagia andu na mucii mwana waku ndangigurukio ni bangi no bangi ndigurukagia mundu Njenga kandu kana manyua bangi ona bunge gwituka ni nyuagwo ai kwingi ithiti andu nikigatuma waku aguruke no kauga ni bangi urezia bangi nyuagwo ni andu igana thengima thengima na ona Nairobi ino irafu bangi turage nyuagwo na mundu agukira sawa no wagwa nyua bangi ati ni aguruka njohi nyuagwo ni andu igana gutuike waku ni wanyota makiria kiu ni kiuria kira mundu uyu urakia ni hathire uru ukwacoka na mucindi ukumenya gitumi kia mwana ucio hane uguo mundu ahanaga uria hana ndu wa maundu meri maria we wikaga na maria mekitwo ni aciari aku tariu we ungiambiriria gutuika muragani Njenga ugakuaga andu na ikuni ukimateaga rivayala ciana ciaku matikumenya na mutumia ndekumenya githĩ tiguo no ni ukariha kandu kariha no nginya ukariha thiri ucio tondu ni weka uru uguo no ukome gitandiri gia wodi ni undu wa maundu maria we wikite kana tu maundu maria mamu wanyu areka na baba wanyu tondu maundu maria areka ri ni maraku affect wi thakame yake mundu arumagwo hamwe na ciana ciake gutigithanio atia na maundu maya ugutigithanio na kwenjera kumenya atiriri niki giki tondu nikio twiraga single mother waciara na mundu mwana agonde kurera mwana ucio na ni wathi wahika tuithania mwana ucio na igongona omutwithanie kuma ni
tondu riri riria ithe akarumwo ri kana atigirwo kirumi ni aciari ri nigikanyita mwana waku ona wi kihiko-ini kingi wakoraga mwana uria wokirwo nake ri ni tofauti fiu na iria ciacokire guciarwo guku mwana ucio ni muru fiu njenga ndahe kohoro kana tondu ni uru na wega uria mwacete nake ri no kokoria andu aguikara wega kana kurathimwo ukona mwana waku hikwo nake ri agacirire arathimirwo aya ngiri guthiri mundu wina kindu to thahu riu uroima na guku nikio ikukegwaga gwikwo igongona ria nduire na njiarano nigetha muthuri uyu wa kuhikia ri aguciarire mwana uyu atigithanie na muthuri uria tondu uti undu wa gwika kwanyu mucii ri aikorwo ni ritwa rimwe rina thina ri gutigikaru thi mutiete athuri na twikuo tuke tuikare thi twenjere niki kiratuma ritwa riri hane uguo kaja ndika ni uranyita intensity ya ndeto iria uratoya ini atiriri he ungi nake muthuri na mutumia ni maga mwana na o hau still again no mekwagirwo ni guthi haria kwenjera ciana ici iraraga guka niki no ni makiaga mwana whichever way it is ni mathi ma adopt mwana na ciana ni cioka cia adoptwo na ciarehwo mucii mare kahe kairetu ciana kindu ta inyogu makene waithe na kwa nina mari hethire ciana ici nacio wakora nacio ni cioka na maundu mangi irumire ithe uyu ni irumire nyina uyu ona kwe angi mahuraga na kuraga tutware hau uguo wa gweta ha gutuithania ati ona thiete adopt mwana which is a very good thing. Yes, thiete adopt mwana nduithanio no ikagwo atia very good nduithanio ri tondu kwi adopted right now muciari uratwindorera adopted kahi riu ni kihi ni gikurua kingire riu bara-ini iria cia kianjie gukiria ngomi cia takuria cia migugetha we wathire we mwekwe wathire ukiadopt kana ndui kaka kamu karijini kana kari kamu mera kana kari kamu ndui no wakarehe kuko ngomi ciao nacio ciukire hana watekaraje umuthi ni tutwarire niguo twenda twarie uguo nigetha andu tumamenye ke ngwire oria kiuria kiega biu ngomi ri thini wa spirit world in the spiritual world de huthagira turagia horo wa kindu gitagwo the fourth dimension. Remember turagia horo wa 3D yeah, length, width, depth and time. Kwa ngomi indo icio ri itihuthikaga. It is a spiritual world. So what happens in the spiritual world ni spirits ncio ta kuloketi spirits yao we are two spirits speaking in a body. We are spirits in a body. Tagujaga tungikoma uguo rimwe guku kwanyu reo media gwetho ndagitari oke matuthime mekiha moige andu andi mathie God forbid ndu riu tutingitwo njengana karanja ringi tukiryo ni mire wa njengana ka niki tondu kiria githi nikio ima so kiu githi nikio ta kuloketwo ni kiria gitari na mwiri uyu so ungiikia mundu wina kanari hindi akarua ri kana ungi adopt mwana ri hindi akarua ri sigino ni atumwo kuria kwa ngomi ni ciambiriria gugetha in the spiritual realm ni ciambiriria gugetha ukona kariga gakareretwo ni ithe gokire ithe aikirie nyina geka mieri 3 hindi akarua uguo gathie form 1 form 2 ni kambia kuria nyina na mami ri u ni baba witu kweli na tumia ndina mane kuri mangi kuhe wira ucio mundu athire kuikena kana ka mieri no kana kau nikamuria atiriri uyu ni baba kweli mwana utari wacokaniria na ithe aikinya form 3 nderagwo ni ithe undu akaigua tondu ngomire cia muroketire mihiriga ni ramwitia kana akanika munjiru na wewe muithirandu no yo nake ni mumbui mihiriga 3 ingikara nyumba atia riu kwina mihiriga 3 ni 3 na riu ituraga mbara no nginya kugie mbara tondu mihiriga iharukanaga ona nikio tuga horo wa thenge ya kirige hindi ya muhiriga tondu mihiriga iharukanagio na magongona muiritu ndiko yaheagwo rutha kuma kuria kwa ngomi no guthii guciara kundu kungi uguo hindi uramuhikia hindi amureka horo wa ruracio ri ni muthinjaga na mukanywa njohi nigetha ona aria metirire ma okay kaundu kau
ritwa riri karanja ri rina karanja nyingi uguo ri hena karanja ciho ungienda kunjika uru cingindetera itire muoyo no riu nindie thaa ici ndira represent ritwa riri ki karanja ndwanyita so in a nutshell twenda kuga atiriri mundu adoptete mwana ri atuithanie mwana ucio riu ni igongona na ni ikiro na ni kuri athuri marutaga magongona macio ma gutuithania tondu tariu nie ndi muithirandu ri no hote gutuithania andu kuri thiini gatagati wa muhiriga muithirandu na muithirandu na ni kuri riu gutuithania muithirandu na munjiru ndikwenda gutariria muno tundiatariria magongona muno acoke ithe ucio wa adoptire ciana icio aciciare na mburi guciciara na mburi ri ni ngwaro tugaga ngoima iyo ikuaga kana ikuaga ngwaro cia matere marua haha tukaruta ngwaro nigetha ciana icio ri ciciarwo muciĩ ucio riu nero no igongona ringi nwanyita na mutumia uyu ri no marigikoo na mambura mena muthuri wake hwaini magena kigongona nigetha maciare ciana icio literally so adoption no nginya uciare no nginya wike nduithanio ungiaga gwika ri ugucirera wega biu no rira ikarua ngomi signal ciambie kulocate ciana ciao ciambie tariu hari hothe ungiciara njenga ona ngo ni gwaku kana ni nja kau ni gaku ona kangithie ruraya kama mbui gai ndakora ukora ambui bakagiraga kuria tondu mundu aciragia ati tondu niahikira muthuri ungi ri ati riu mwana uyu ri ni athinyage mwana uyu ri nigetha ona agetikirio ni ngomi guciara muthuri uyu wa kuhikia wina mwana ri no nginya muthuri uyu eke igongona ria njiarano nigetha aciare kana gaka muhiriga-ini wao wa Anjiru aige mwana uyu ndamuciara ndu kuona na Gikuyu tariu kuria Naroko ni kuri andu aitu Naroko ni kuri andu aitu na mundu wangenia ndaigua kiwa maundu ma makoo mahithitwo Njuiga imenyita Njuiga kuria Naroko ri ni kuri andu aitu na me andu etagwo Kisiriri na ndarora ri ni mundu athite kuu tene muno agiciarwo na mburi twi hamwe agithie kuu agiciarwo na mburi tene uguo ri no akora ona mathai no thio gaciarwo na mburi ona Gikuyu-ini githe mathai tiokaga na igaciarwo na mburi ona mundu ateona kiano githe ndathiaga ringi akora andu angi na kuma kamuciara so turega uhoro wa njiarano ni uhoro wa igongona na ni riri hinya muno magongona ni mari hinya tondu ni wera ngomi na we very sincere ndaciara mwana uyu thini wa muhiriga witu tondu ni ngurite nyina ona ikoti ndamuciarire nwanyita ni twikirwo ngwaro magagikirwo ngwaro wona mekirwo ngwaro utuku ucio hwaini ucio muthuri ucio agakoma na muka nigetha maciare mwana ucio itondu hati undu ungi muthuri uria waciare kiki wikite tiga kwambata uriri no tuthiete wega tuthiete biu muno aibuku thoma ria muthuri ritagwo njiarano kirima-ini mundu wa Kimari no geithika muno hari uri mwina Kamau wa Kirigi ni ndio no tugucarania twarangie njenga muriega kiuria giakwa akauga atiriri kiuria giakwa ni riri nie ndacokire kumenya ndi mundu mugima ati I'm adopted when I ask my mother about it, she cries a lot, and when I ask my father about it, he goes silent. Gwekatia jiarwo guku. Very good. I'm 38 years old. Very good. Ndena mundu rahurire thimu na ne haire karugano takau no ngikenda gwikaria haha wa mbere umenye aciari aria maga mwana ri ni wa Gikuyu gitu ri nikiri a lot of it tuge self tungimeta atia ndirarega guka but see nitakuga ka inferiority complex fulani kwemena fulani gakoragwo kaingirite na the most important no Gikuyu tari Gikuyu ri
gikurutia tendo ni hindi mambia kwaga ciana ndwaturite magite ciana na no ngiagire mwana ri mutumia ni ahikagia mutumia ungi na kana kare gucira kambere kwamba gucira mutumia ucio wa muhikia wanyita andu ni makuagirwo ciana maundu mange maingi so they are supposed aciari acio magunu go come out very clear jenga kurera mwana adopted ri wetiwe wa mbere kwaga mwana wetiwe wa mbere accept situation hiyo na wetekere guciara mwana na mburi wanyita matige kurera kana matige gukira mamwira ona mamwira mamu adoptire atia that will make things very clear ona kwi mwana uyu makamwira ithiwiri twakinya handu tugikinya handu twakurutire kuna katwathire children's home na katwakugire na njira eno na riu wewe witu we mwana witu ntukwendete na ona gukwigaira ntukakwigaira wanyita reke tugucere na mburi mwana ucio kumenya ndaciaritwo ni aciaritwo gutigituma mamene na number 2 mundu adoptaga mwana niki kana mundu aciaraga niki nigetha agaciarwo mwana ndagugite ndakamaciara wanyita age mutumia ri age kahigire ndeguciara ithe ucio mwadoptite na riu ithe ndagikorwo very bold nigetha mundu nake ndagacure na kiuria gia kuria ahotage kumenya ni wa mucio ucio aciarwo na mburi na aciari metikire kumuciara tondu na niwe ni adopted wanyita otherwise ri gominosi kumuloketi ni pio wewe igwaga andu ukaigua ati andu matungana magacoka kumenya ni brothers thakame ni ciaguca ni njega tha icio ungitungana na mundu wa new street ni ukuigua kaundu ni ukuigua wane uku attract mukwaria wanyita ni yeah so they had that nundu wa thakame and remember we are talking of spirits communicate wewe witu haya ndenda tuikirie no tuikirie ri cokie giki na arua hai mwana wakwa ni aruire 2 years ago but ndire kindu ndanaire mamawe tondu ndionire mujiri nitafanyaje juu huyu mtoto anafanya vitu zingine funny sasa jibu ya haraka mwana ucio ri areka maundu funny wa mbere tobe twejere nikikiratuma mwana ucio ke maundu funny kuhoya mama irua ni kindu kimwe uguo ni eguthie kuhoya irua number 2 ni guikaruo thi njega ni athie kuria ciari tondu mwana ni aruire ri riu ni ngira ruiriko tondu tu funny ri tutiroi just from nowhere ni ngira ruiriko uthie kumenywa atiriri mwana uyu ri gacira karagera niki guikaruo thi mwana uyu ri ritwa riake rihana atia wanyita uria twitwa hana atia ciana iria twitwo takiri ihana atia ciana cia my sister cihana atia uyu ehana atia nigetha kumenya ke atiriri kiria kiraria mwana ni kiriku magongona mekuo ogo ni horohio ogo ni rumi kuragwo ogo ni migambo magongona macio mekuo wone mwana ke agira wanyita tondu baa ikurero ima na niguirire bara yumaga ku gikuo kio gatiriri rira mundu ekuhurwo ni ngomire amba gwikirwo ngoma ngeni muguru kitugaga ni araumwo niki ni ngoma tugaga niki tondu ngoma yake ni mumite mundu uria arabehave ni umitwo ni ngoma yake agekirwo ngeni ikamuonia thie akarogote takataka na ature na giko kiria githiini wake tiwe giko kiugaga atiriri ni arutirwo ngoma iyo agikirwo ngoma ngeni na ngoma ni the spirit the spirit kiria kiratuma njenga uhe gitio kiria kiratuma tuhote kwaraniria ni tondu ndina mitugo na mitugo eno ri iraima thiini wakwa my spirit heno ndu ingika haha njenga unjire ndugaikara giti giki ringi karanja rona gigithuma haha ri no tuhote gwikara ona kingithirira ni gitiathira ndono nyumwo ni ngoma yakwa nyingirwo ningi wone ndaruta thurari nyambirie guthuguma ungiuga atia umwo ni ngoma uguo ngoma ire itagwo karanja ri ni aima tondu riu uyu ureka mitugo eno ti karanja ni ngoma ngeni ni na riu kuria ni kumaga mbara iyo mundu agathie gwetha gia kuria kiara-ini ni ngoma ngeni mwana ni aciarirwo na mbugu muraguri ena kirio kia urathi na maundu mangi ni agire kwimenya ni aroririo kuria tondu ngoma ni imumire aria ni managenire ngomire cugire we karanja riu comoka mwiri-ini ucio reke tugwethere mwiri ungi kana ni ugaciarwo hindi ingi ugagacomoka mundu akaguruka riria mundu ucio athondekwo kwario miario guka wega magongona mekwo ngomire itagwo karanja igacoka
hamira we no tugiete wega hatiri undu tanganja ngatho nyingi muno ni katuikeni mekikaga o muthenya kundu guothe mathaa mothe no njeterere kwirorera na guthoma kana nduike umwe wa kumemerekia ngitumira thimu na Citizen Digital App nie ndi Wananchi Reporter mohoro ma gucanjamura meyumiria hakuhi na nie ngaura mbica na video ngekira thiini wa app na kamenya mbica kana video yacagurwo ngegwatira ciringi 1,000 na rugano rwakwa rukamemerekio gicunjini kia Wananchi Reporting thiini wa Citizen Digital App ndugatuike muira wa mohoro tuika mumemerekia wigwatire Citizen Digital App na utume rugano rwaku kuri Wananchi Reporting umuthi. Citizen Digital nyitanagera na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV tũgĩkũrehera matemo ma mohoro torĩa mahanĩka o kũrĩa mahanĩkĩra. Mohoro maya marĩgũkinyagira o mũthenya wa Jumatatu nginyagia Juma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries ũkagũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology thukuru tablet mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri ũkaũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Sendi tena Mombasa, sendi tena hata majirani wamechoka kuona sema fungeni milango anakuja. We mugene mutare na mundu ukura na tukaga wa ndugu. ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ consultants iroka nginya guku studio andu marerehe nginya haha kuria ciuria ciao no he kiuria again kiuria very important ciuria igiri ndenda o icio ciurio haha nwega tugibabanue. One, kwina wirano munene muno wirano utuike na wege koyo-ini ati andu maikarite uguo imwana cikarite uguo kana andu maikarite base hau uguo ukaigwa mundu auga herio hi haha rawe kigiki uhoro cio wa irua ukirario ati mundu ni agukira ona mundu munyinyi muno akwire we herio hi haha na ni arera muthuri muthuri kwanja muthuri ona na tumiaka we no tondu ni anyua na ni eka kaundu kimwana kinini muno no igwa kera muthuri herio hi haha tigo hi kihigiki haha ati karanja tutikwigeka o uguo tugithie twiciritie turathio wega twegekete muno njega na cigo ici wagweta nĩ ndĩcionaga he maũndũ merĩ njega nĩ wona mwanake mũnini agĩtwo mũthee nĩ mũthuri mũkũrũ atĩ tondũ ena mbia ndikani no no mwanake wa 25 ataka nĩguo mũthee ũkona mũthuri nginya mũkũrũ arenda kwe mũndũ ũcio gĩtĩo akamũkĩrĩria gĩtĩ gũtiagĩrĩire kana wĩna mbia kana ndũrĩ maũndũ marĩa mũthuri ũcio nete we ndũrĩ wona na athuri acio nĩo matuĩkire very weak nĩwanyita njega na nĩo maheire andũ waya kaliwe kau atĩ tondũ wĩna kĩndũ wakinya hau ũretwo chairman we woka wakora athuri akũrũ gũgũkĩra acio nĩ makũhe gĩtĩo nĩwanyita na athuri arĩa meyũĩ matirĩ kaũndũ kau ka mũrinaino tarĩu rĩ gutarĩrie rĩ na no kũrĩ kau gokaga mũndũ agetana kĩhĩ tondũ we mũthuri ũyũ nĩ wĩyagire
reke tukiuge kiugo kiu gia kihiri andu arika rimwe ni metanaga mawaki ni tuli arika turugite ringi nawe riu ni tukwaria tumiario tuu no ningi kuyu gitiari uguo ati ugeta muthuri mukuru wa rika ria thoguo ki age gwikugeka egukuruma ona atangiaria kirumi kiria unjira akianjira-ini kiu ona kahika ni no gakuhe kirumi gira utakurigana aigua muthuri ucio no murume akirite ki no ngoro yake ena maundu ya tumiria nwanyita ndiho kutubaga muthuri ucio ni ane murati na kunde atutihire atihe kiria githini wake kiume aturathime arie miario ya guturathima wanyita kitwara horo wa kuruma mundu mutumia ungimuhitiria kana muthurire ona no agambetu wanyita ni aingira kindu gigakugeka uguo uhoro ucio ni wagundu gukorwo utariho uhoro ucio andu gwitana uguo na andu kwaganira itio njenga gikuyu-ini na nikio urona riri ciana ici turoiga ireho kuri athuri nigetha iheo kirira ciro mundu athaga atia ciro mundu agwatagwo ni kirumi atia nigetha mwana ucio agikura ri akavoid tariu njenga umuthi uyu ri ni nyonaga maundu mamwe ngamaka tondu ona tariu ni uthiaga ugakora thini wa maundu megie tuge ona ta public transport tu hamwe ukona mwanake ri ndenda kwehera giti mutumia ringi muniku kuguru ahote guikara hau mbere ukona mutumia muniku arageria magui fix yale athutha na mundu ucio ndangenyenya gikuyu gitiari uguo kiari itio reke ngwe philosophy ya mundu wetagwo Imhotep kamitha ni aritio ro muno twahangagia ati ayaga ndagitari mwihitwa nake ndagitari agiguthondeka akamba gukuuna gukuhe ritwa njenga ngo wirika ria my brother ni ndi ndagitari waingira office yakwa ngwamba kuona my brother dige kuona customer ngwamba kuona my own brother wanyita mamu anyuka uone mamu aje ngai no ta maitu mama diagnosis prognosis kiria kio ciothe gwika uringika mami no muthi uyu ri uraigua murimu ucio waku no twarirwo India riu na ni milioni 3 na milioni 1 ne ya ndagitari uyu wa Kenya kugo tugakinya handu tugakorwo iteo ni ciagire maundu macio ni mathire uguo magite ugakora mundu wothe akiona kana ni ndagitari kana ni uri ungi mundu wothe agikuona ndaramba kuona muru wa nyina kana muru wa ithe ndaramba kuona nyina kana ithe kana mama we kana tata we arona tu mbeca barona kweli kulirwo njenga kituega andu matonye thini wa ruriko tari mburu wake mari ucio wagweta ri ni murata wako ari ni organizaga irua adanathie na ka philosophy ka kamuthi ikiamumbi masomo ya kiamumbi kwa alamati kaundu kau kai Imhotep play athuri nio mangihota guka apply ciana hindi ya kiki kirarua tu hamwe gikahana utari kiria giaku njenga nwanyita tondu riu ri agikorwo murugu ni egutwira ni gukugia muhingo ri onake ena uria ena mihito iria ekuria na ndangithie against tondu ni endete kirira na ni athuri maorganizete irua riu uguo aramba kuona mwana ucio kanjira karia aragera ri ndangenda wake akagerio kau uguo kamutreat ta mwana wake na gikuyu-ini twaturite na philosophy ya Imhotep ona saini no ona ya nyoka ithirurukia ya World Health Organization tathie wetha yaimire ha saini iyo ni guthoma uhoro wa Imhotep kuria Egypt ona andu mamwitaga murugi tondu ndawa ciake niwe ui ya kuhonia na ya kuriukia ndugitari ungituika muheani wa ndawa andu nimegugwitigira ona mekuga we njenga uria agirwo andu marakua ukamariukia
andu mathiru mekwirwo ni mathira magoka huka kaguka liondo atatwaragirwo andu githe tukuona so literally turoiga imuhote puyo ri philosophy no ingenda andu itumage nigetha ithu tonye thini wa ruirigo mundu angititi mundu uri ungitari murwani akamuheritwa ago ni mutumia wa rika ria mami ucio ni mami ago ni iru atariri njenga athuri aria mabangite iganda na itiri makue ciana icio tari ciao wanita ti guthia hau ati ni muthire muthuri ni mathondekire kiganda andu aria maraheana kiriro na matiramenya iriku kiria gitiri gibange wega wanita ndithiete kundu na ngona uguo ukarora athuri acio na mihaririria yao ti proper ni kuga agoro mutikuhota kwihariria proper tondu ni tuwi mihaririria mairua no horo wa anagatho aria maruithagia mihito iria meitaga na kwinaga kuria menaga ago mutikuhota tigana ino horo wa irua na ago ni mukuhota kuingira thiini wa ruirigo muingie thiini wa ruirigo pio wanyita na nikio turiga turatuma ciana citu ikarugire kuri athuri tondu nitwihokete athuri na nitwi athuri ni mekuhota kurugamira ciiko ciao na ni moi ati ngomi citu ti cia guthakwo nacio ngomi ti itheru njenga njiraga andu uguo ngamera atiriri mundu wothe uthiaga for example tuge kanithari ngai witu ri kana Jehova wa Israeli ni ari thanini no riria waingira thiini wa ruirigo rwa maundu ire witu tiga guthaka namo kuria mbeca cia andu ukihuthira ritwa riria ngomi ndeka ya mwicho ni igakuonio horo andu marwarite mirimu njenga na nie ni njugaga wega fiu na ngatariria hau ati mahinda maria ukuona mundu akomete wodi mieri 6 mundu turaga na ruo te utindaga ukimwira ati gutiri undu umaga ngai na thutha ati ni ukuhona ni wira urathondekwo murie niki kiene warire mundu niki kiene warire ngai aguturia na ruo we watura wodi watura undu tikanita moko maundu maingi gukuria atiriri mundu uyu niki wekire kana niki gekirwo kwanyu wekirwo migwitha hu uria mundu ucio uguo hau niho kihonia kiri no ti kumumiriria njenga ndikiona hau kuga ngai witu ndakenagio ni weria wina ruo ngai ndegocithagia na andu maria mena ruo aca aikorwo njenga mundu ucio urendwa agoce ngai ni undu waku we gukoma wodi ni ukirire thakame yake ni rathaka mikiha ngoro yake hurite kuma nda ya nyina aiko maundu macio mothe matiratuma amenye ni kuri ngai ri ruo rwakutirwo endera gitumi nikigatuma maria wikite na maria maneko haya he undu ungi muritarito ni tukwaria tukirikia tondero twina kindu ta ndeka 5 kirira giki ndigwicia no githirire njenga nie ndiui vava wa mwana wakwa njenga nie ndiui vava mwana wakwa avatie kumutua u na nigwa kiuria kiurio haha ati nie ngoka tukaria ndugu muno naye na tukendana muno ndaciara kahinga atua karanja wa mwangi andu hau atua either vava kana karanja witu kana karanja wanyu riu nona riu hau niho riu arauga atiriri nie ndiui vava mwana wakwa ngumutua okay noti ya gikuyu tugire maritwa ni noti uguo hau rauga no unjiare njenga undue ri gikuyu-ini no nginya gwikwo magongona nigetha witikirio kundua tondu hena uria waguo ni gutua na gongona riu ni rivovaga nginya ucio gikuyu tari andu ni maciaragwo uguo no see turaria uhoro wa raini nwanyita no ni hari maundu mangi utangitegetura ati uge handu ha guciara baba wanyu ngwamba guciara muthuri ungi uguo uhoro wa maritwa ni roragwo na ni roragwo muno na tene gikuyu to muni agiaga ciana nyingi ri ta ciana 17 ciana 20 hindi ni ukuta gutua mundu ungi na agoka agaciarwo na mburi nigetha ahote gutuika wa muci ucio ukamuciara ni kumwenda nwanyita no ti tutu twana tutu turaciara ciana igiri 3 riu twambiririe kuga ndugutua sister yaku gutua mundu ungi no ungiaciarire biu gikuyu-ini na no igongona rigwikwo nigetha ngomi iria igwitikirie guciara mundu wa muhiriga ungi aikorwo nduri baba wanyu ri gikuyu kiugaga no kohi mamu wanyu ni single mother mamu wanyu athie arie na muru wa nyina mamaguo aguciare we na mburi riu nigetha akuhe uithe
gutire mwana wagu gwika hatari na uithe akwe uithe magogona mari ngirutwo ni baba wanyu ni mama wanyu akamaruta wanyita na no igogona ria njiarano riu turari uhoro wario mama wanyu aguciara atwikire mama na baba at the same time riria ukagea kahiri ugagatua mama ucio wanyu ucio mama wanyu ni ugatua wanyita no riu nyonaga atiriri single mother ri agaciara ciana ugakora riu ciana ici ri handu hacitue mama to ni ciagire gwikirwo magogona ma uithe ri atugakora riu mwiri tu aratua brother yake ri nguru kiu gitiari gikuyu gikuyu kiari watua brother yaku ri nguru niki tondu tutire baba niki giatumire muikare mutari na uithe magogona maria mungirutwo ni baba wanyu ri no kuruta ni brother ri itu nguru mugikurite mutikurite na uithe no nginya mukuru na uithe mwana no nginya atuike anchored na ithe riu nikio wonaga gikuyu riu ni gwakinyire handu andu maciaraga brothers yao but in real sense mutumia we wage ciana cia itari na maithe ciana icio ni iria ciikundwithanio icio kiciarwo ni brother yaku iria nguru iria ciana icio cietaga mama na mama ucio niwe magaciara mwana ucio atua kuhika mama ucio hau akendia wanyita mwana ucio agitua guthie kuona kaundu ge gubatara ithe eke magogona agaroka tariu ri tariu jengari muthuri ni athia nginya gwika horo hiyo twira ya guita maguta riria mucie gwathuka muno ri muthuri arugama kigogona-ini agatheca ngui mundu wa ciana ciake wanyita riu ici we ciaku cingo mathari cigathecerwo no tondu warega guciciarwo na mburi ni your brother ri cigaciarau wanyita riria mwana arwara kana riria mwana enda kuhoerwo ni ithe kana ithe amuthaithanirire ithe urugamaga ithenya-ini ria mwana uyu waku no hatire so nikio riu mama brother yaku yacirega ciana icio na mburi wago ni ukahika ni sawa wago ndukahika ugakihoya kirathimo kiria gitagwo kia mukomathi nigetha nawe utuike kihi kia muci uriku katurekeria muthuri nitwathie na mbere na kira giki muthenya wa Friday na no ageithie muno ni Josephine akuga hai Mike geithia muthuri tikaraja muno my question is do they have a forum where they nurture young men and teach them this unduire muthuri wake nerega gwitwo kaida giki gia corona akuga after my husband passed on I feel kind of lost on how to nurture them maruire giko na ndikire muira to ni njui makinya maria magereire na no nyende mathie na mbere kumenya unduire witu na akiuga ni thayo tukirikia ona Gikuyu Academy no aciariwe nao kana ni urarera tuiretu na tuhi na kumanagia na haure no agitwira muthenya wa Sunday kuria Gikuyu Academy na mundu ngenda gukwariria to ni aingi muno ha marenda namba yaku niguo ni ngatho Sunday tugakorwo tukioya kirathi kia mwaka uyu wa 2022 na njugire ni turatonyana kirira kiria gikaru na kure Gikuyu Academy muno ngoragwo na aciari na nio maingiraga irathi na nitukoragwo na online classes via Zoom nicio tukwambiriria ewe muci gwikira tu earphones igingaheana lecture for an hour no riu Gikuyu Academy nenda kwanjiriria boot camp na njegane tugukorwo twi nawe horo-ini ucio tugenda ka boot camp hado turiragirwo ciana icio ciarua airetu ka boot camp ka Gikuyu Academy ihe tugacitonya kirira ta mieri 3 kana 4 depending na uria tukorora kaida ya thukuru na maria mangi mwana ucio agatonyokirira na akaheo kirira giki na njira ndikiru muno na njira ya umu uguo nitukwaria kaundu kau nigetha matuike hardened tugena ciana hardened ceu maikuria igoka mwana ucio agatuika hardened agicoka muciiri ni mwana uramenya gwika tu maundu tura twekaga tene uria gwakoragwo na scouts njega and then finally mundu ngenda kunyona niguo namba ya thimu thimu yakwa ni 0721 479 310 0721 479 310 wona wa mihura ni kuoyo ofisi na riu wakiaria na mundu ucio ni gucoka menye tukuonana no mundu agenda kunyona Sunday kuria Destiny Garden umite Ruiru wahituka Ruiru prison ri
ukaoka hituka Bidco na Tatu City ugakinya Destiny Garden hau niho tugakorwo muthenya wa Sunday ti Sunday ciothe tukoragwo Sunday ya mbere na ya mwisho rugana ciothe ti Sunday ciothe ni Sunday ya mbere na ya mwisho uguo Sunday no ri ni tugakorwo uguo Sunday gire o hari mweri ya mbere na ya mwisho then ndahingũrire YouTube channel na video nyingĩ njikitie hau uguo mundu angenda guthikiriria no athie subscribe na like na share itagwo Gikuyu Academy. Ugi search YouTube Gikuyu Academy ni ukuona video icio, subscribe no like no view nigetha tuheane ugi uyu tutikana thi kuona guo. Very nice. Ngatho nyingi tucemanie o haha niguo muthenya wa Friday twaririe niguo tondu riu ri ciuria iria ci haha ri nyo andaigua ta ingikuria kingi kigima tondu wa ri ciuria haha ni ciuria itahana ciuria na nisi andu tu ni maramisite muno na guka niguo rauga atiriri ngeithia muthuri ucio nie ndacokire gwitu na kana ga kahi ndauma kwi uria wahikitie na ndangurite na mburi kana ndokite gwitu ndangurite kahi gaka kararuire gwitu gwikate riu ni mundu wacoka kwona kahi acoka kwao na coka na kahi na ndaguritwo ni muthuri wake kuria arari ndaguritwo riu ambe umenye kahi kau riu karua ni kambia kulokitwo ni mihiriga ya muthuri uria ona ngikorwo ndangura onoko agiciarite na kamene yake riu the most important thing ni ati akonde kuhika kana gaka gekwo nduithanio na njiarano nigetha gaciarwo ni brother yake akahe uithe akirira ciana ciake mbere ya Ngai ri agithanirira ciana ciake mbere ya Ngai ri agathaithanagirira nginya kau geta kana gake umenye Ngai ni athikagiriria mahoya ma thuri na ciana muno indi uraririra ciana ciaku riu hindi athaithana ri akahota guthaithanirira nginya ciana icio ciake otherwise wona goikara uguo ri kana gaka ri no gakambiria gwetha ithe uyu ona angigoka hike ni ungi ithe uria wagaciarire ukonaga mwana agetha ithe ucio na hindi uri ngiona na ithe uria riu ugurite nyina haya Friday samania ndu ma ndathi gucaria kindu gitagwo dawa nioneka ni nguhura homeno no tugaicokia ngatho nyingi muno kuri inyuothe twakorwo tukiaraniria na inyuothe mwakorwo mugitutumira SMS yanyu ona kuria Facebook ni ndona muigirite muno muthuri no twakorwo nake muthenya wa Friday tuthi na mbere na kwarangiriria tuma haha tukarikira hanini rengi thiini wa irua no tuma irua-ini ni twacoka tuthie ugurani tondu macio nimo maundu maria meri mararia Mugikuyu irua no ugurani ona tutare turaingira uiti wa thakame ri na migunda irua no ugurani tukurikira ku muno mutithie thayo mungirore magukumia mugena weekend njega na Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndarora mwena uria ungi ndara ngona nyarari igwitwo Wangeti karibu Ege muno Mike ndiraigua ati nimurathie kunyua dawa na nirenda gukumenyithia uria maundu maikaire guku bururi-ini na tugukiambiriria guku Nairobi kuria ajumbe a kiama kia Jubilee ni maracemania nyumba-ini ya micemanio haria KCC guku Nairobi mucemanio uria ni wa atongoria a kiama kiu ajumbe acio ni maratanywo gucenjia mawatho ma kiama o hamwe na utongoria wa kiama oho kiama kiu ni kiratanywo gugakorwo na mucemanio ungi muthenya